Thank you so much. Asante. Thank you. Turugamete oguo. Kindly. Kwa niaba ya ma MC wote nataka kuita Karangu Muraya MC ndio amwalike Pastor Ben aweze kubariki hii familia. Kisha baadaye tuweze kuendelea. Kwa hivyo kwa niaba ya MC wote, MC Tony MC wa Kimotho, MC Mugunyi, MC Shagawa Awiri alio inyuothe mugokete, MC Nene inyuothe mugokete, MC mbere wake bathi ndari guku. Kwa niaba ya ma MCs, all the MC musheke hegere mundu ogwetwo Karangu Muraya nigetha atwetire mutungatiri bethi arathime family no wona arikia hau twina Ainita Austin tabe Kenya Jui Shagawa Awiri alio guku ithuothe nigetha tuingire handu hau angi my friend. Asante sana Pastor Shege Wawiri. Haria ndo manana gena? Hadia kuna gena ndo nino wa mukuruti wake. Ndemuga ithete ni wa mwana ni murega. Akaithia yo gwonyana kana muranyo na Bwana asifiwe. Hali timu nene muno hale ya Senate. Haya. Gaitheka kai mwathani akumio. Asante sana kama uga itwa kurathima muno. Amen. Hando-ine ha gotio kumuregeria maitu. Hando-ine ha arata aku othe turugamirie maundu maingi na tuuga ni tuguka nigetha tukunyitirire tondu wi mundu wa magegania maituka itaneta mutungatiri maundu ehera maitu ha anongora kuga kiugo giki kimwe yes asante sana odagika imwe ndera kuga ciugo ici mutumia uyu tiga ne guciara Martin umuthi mundu uria wari oke guku ni tondu wa gitumi kia Ngai ndahotire guka
no ni tondu wa ciana umuthe ni tuoka guku na kama uweka undu wa magegania muno nduna twita uthoni waku ugire utanamba guthie waku ukwamba guka wa maitu Ngai witũ arokũrathima muno neno ni challenge kuri andu othe ona ria tuhonokete piu aria turauga matu-inĩ nĩkuo tũrathiĩ tu turirikane harĩ maũndũ magũkũ thĩ na makĩ aba Ngai arokũrathima muno na handũ-inĩ ha arata aku othe nĩ twagũcokeria ngatho muno nĩ tondũ wa gũteithia mũtumia ũyũ wa mũico ũkahaha nĩguo ngugĩte ngĩrũgamĩrĩra andũ acio angĩ othe andũ arĩa megũkũ arĩa mendete Kamau ta nĩ nyoni na guoko ũguo he kiugo ndĩraugire na nĩ gũkiuga hĩndĩ ĩngĩ angĩkorwo nĩ ũthũire maitũ ndũkanauge nĩ ũnyendete wendo waku ndikũwenda mũndũ ũnyendete nĩ endete mami witũ ndiĩ kana nĩ mũraigua nginya nyuma online mũndũ akanakũhenia nĩ ekwendete na ndendete mamu wake wanyu ndĩroria atĩrĩrĩ nĩgetha njikare thĩ andũ arĩa mwendete Kamau guoko igũrũ tiga mehaha manene harĩ moko mao maritũha no nĩ matingĩgĩkĩra nguo ndune macoke mauge nĩ mamũthũire ndĩrauga andũ arĩa mendete Kamau guoko igũrũ ũguo ndĩrenda twĩke ũndũ mũhũthũ mũno Kamau na tondũ nani ũtũteithĩtie na ũgateithia maitũ nani ndĩrenda ũmũthĩ arata aku ũtwĩtĩkĩrie wiki ĩno yothe maitũ kĩrĩa gĩothe ekũrĩa kĩrĩa gĩothe ekũnyua arĩa kĩrĩa gĩkuma kũrĩ arata yaku maitũ nĩ wega tũkũgũrĩre cukari nĩ ndĩramenya kĩrĩa gĩothe tũrahete Kamau arehire gũkũ na ndangĩgaire tondũ nĩ agũkaga kũracĩria mamu wao ta mũhũrĩra iro hĩndĩ ĩngĩ no thaa ici mũgunyi witũ vita anikio ndikiaragio kĩario no mũthĩ niĩ nĩ ngwĩhoya tu kwanja athuri arĩa megũkũ athuri arĩa othe megũkũ tarũgamai tũkwamba kũrathima ũyũ maitũ cukari witũ nĩ ũkũnyua wiki ĩno reke tũkũrore Kamau nĩ wĩkĩte wega mũno wenda ti gũikaru wega Nairobi gũtirĩ indo nĩ mũramenya inyuĩ nĩ kũritũ inyuĩ Nairobi inyuĩ ona korwo mũrũguo ndarakũtũmĩra kĩndũ tiga kũmũruma maitũ ũtikaire wega ground Kamau ndĩrenda tũrathime maitũ nĩgetha mũtungatĩri Chege wa Wili tondũ nĩ wahe Ogatwĩte ũthoni waku tũtĩre tiga rĩu ũyũ wa mũkũrũ ndĩrenda we athuri ũkĩraire ihenya ũkai tũrathime maitũ no nginya ũnyue cukari witũ rĩu twĩ gũkũ vini ũkahaha arĩa nginya treasurer auga ndegũka ona mheshimiwa Kago ukai na gũkũ ũkandeta na athuri anake gĩũkei poleni sana ndakwĩra kai atumia tũmatigĩire harĩa kenoi huku nĩ anake baba kĩgocwo akari mũtu gekaga wega tondũ mũndũ ũĩ gwĩka wega nĩ wega na ndekaga nĩ kĩekaga nĩ kwĩhihagia tarĩu maitũ haha ona wona 10,000 wethi ũkarĩ wega no gathe Ngai na namba ĩrĩa tũgwĩkĩra harĩa kwanja nĩ ya maitũ ona mũtiratũmĩra Kamau Mheshimiwa Kago ũyũ nĩwe tũrathura kũrĩa Mwĩki no ũraheirwo tigiti wa UDA Ngai arokũrathima nĩ andũ a Mwĩki Kago haha namba ya maitũ ndũhe 0714 ona in fact nĩ ngũmĩkĩra haha Kamau ndimĩhũthĩrĩte gwĩka ũũ no nĩ ngwĩka 0714 95 39 16 etagwo Luce Wainaina Kamau reke njokere ũnjĩre kana nĩguo 0714 95 39 16 ĩni ũkai we ũkonengera maitũ kĩrĩa wĩna kĩo ĩni mawe maitũ wĩra waku no kũihũgia gĩthũri reke gĩthũri kĩihũge inuka wĩ mũhehu ohoyagĩre ũnwe mheshimiwa wa kũrĩa Mwĩki nyita ici
Reke ni waihogia wewe ra waku no kuga turathimwo. Ni kinya netha ro ha gwikira. Reke itugekaga maundu maya. Ondo goko neke no kuri. Ni thengio muno Austin. Thengio muno. Murugamani munene wa nyumba itu TV. Tugatharike mani wa Ndirango. Ngai akurathime ni maitu. Mutirehera maitu indo. Kia ha icio ne ciaku. Icio ne ciaku. Rucio wenda kurokera nguku the following day. Uriage special diet kia hau. Ni. Atumia othe na iretu. Tugita mutungateri ukai na ihenya. Ni hingura gaka goikia haha. Ni. Atumia othe na iretu. Ukai tugeithie maitu. Turathimanga mutumia to uyu. Amen, amen, amen. Atumia na iretu maugane hake. Ni ikia hau. Ni. Kule marahuthira thimu. O ne thimu ini? Ni 07. Ege kukana hapa gaka nako. 0714 539 Yeah, 0714 953 916. Namba ya maitũ nĩ 0714 953 916. Thank you muno Leki. Ni bena witũ. Theca maitũ kĩndũ. Thank you. Nĩ ũguo rĩu? Ni ũko nawe. Mau reke tũgekaga maũndũ maya. Asanteni sana. Na gĩtĩo gĩkĩ nĩ mũcokerie ngatho mũno na rĩu mũtungatĩri Ben. Nĩ ciũke. Tuhangia maitũ. Tutiendaga gwĩcerithĩria tondũ mũndũ ũĩ gwĩka wega nĩ wega na ndekaga nĩ kĩekaga. Kwĩhia mũndũ kwenda kwĩhia nĩ hake. Ni amũkĩra ũcio nĩ cukari maitũ. Harĩ mũndũ ũngĩroka. Thank you so much. Chega uga Ben. Na gĩtĩo gĩkĩ Pastor Ben. Pastor Ben. Chega. Tugatĩri mũrata wakwa mũno. Ũkanĩgetha ũtũrathimĩre family ĩno na Ngai nĩ egũkũrathima. Hũrĩrai Pastor Ben rũhĩ rwega. Ndĩrauga tũhũrĩre Pastor Ben rũhĩ rwega. Asante. Karibu sana. Asante. Amen. Ikarathi maitu. Mwathani Ngai agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Karagoka haha ndagĩka ĩmwe ngũhũthĩre ndungata ya Ngai. Mũgunyi nengera ndungata ĩno Bible ĩyo. Engena. A minute. Bwana Yesu asifiwe. Nĩguo tũhoe tũinũke. Amen. Kamuharike haha kamwe tu na njari nĩ njũĩ thaa ici andũ matirĩ na thaa ici nĩ tũragwa kiugo kĩa Ngai. Thaa ici o ũndũ wothe ũreka nĩ Ngai ũgwĩtĩkĩrĩtie koguo ũkire ki. Ngwehererio ũrĩa uma hau Sara. Uma hau. Tiga wona inegena rĩgĩthira. Good. Girĩrio ũyũ. Wewe na kofia kĩa red. Kila kana uinoke. Kiugo kĩa Ngai no nginya kĩheo gĩtĩo. Kana tiguo? Ego. Sio usiugucie matho maana kama udayatikia ni kama uogoke. Muikara thire utuigue kiugo. Aigua kage karanyuria unje. Aya, endeha. Amen. Thomera kĩambĩrĩria 25. Kĩambĩrĩria 26 mũhari wa 16 nĩguo mwĩtĩkie ti therũ ithuĩ nĩ ithuĩ acagũre nĩguo twĩke maũndũ marĩa maithe maitũ maremirwo na maũndũ marĩa mangĩ makwamĩte tũmakaumĩra rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo hatarĩ na maũndũ maingĩ karangũmĩra. Kĩambĩrĩria nĩ 26 mũhari wa 16 nake Abimeleku akĩra Isaka atĩrĩ ũkĩra ũthame ũtũthengere tondũ nĩ ũgĩte na hinya mũno gũtũkĩra. Ũcio nĩ Abimeleku waingata Isaka nĩ kuona ũgacĩru wa Isaka nĩ wamakĩra kinya rĩrĩa ũkagacĩra kũu ũtũraga Nairobi nĩ gũkagĩa na kĩndũ gĩa gũkũingata ũcoke na kwanyu rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mwathani Ngai akumio. Abimeleku akĩona Isaka nĩ athegea na athegea bũrũri wa ũgeni
akiuga ni wega mundu uyu ni tondu ni agutukira reke ndimuingate. Praise the living God. Reke ndimuingate otoria kama aingatirwo no kiundu ta giki. Praise the living God. Niguo okeke uria ithi atangiahotire gwika. Hurirai Ngai wa Israeli makofi mega. Pigia Mungu wako makofi mazuri. Atiriri Abineriku akaigata Isaka thutha wa Isaka kuhanda kwao na gicoka. Praise the living God. Isaka Mike bana. Jesus. Amen. Oh yes. Praise the living God. Isaka agikara bururi wene na Isaka akihanda na akigetha. Abineriku onoguo agiakanwo ni ngoro mugunyi akiona andu aya ni mekungira mundu ni ewika na mundu uyu agia na igweta otoria kama ewika no ena igweta otoria muthe tokire no kwena igweta no ni gwenda gukwira atiriri igweta riaku ritingi kuguna nginya uricoka guthikoria ithima cia thoguo. Praise the living God. Nginya urithie guthondeka maundu makwanyu wa kimotho na nikio tokire mam niguo maundu maria maremetwo gwikika tuge no mahoteke kamuhari kau kangi. Nake Isaka agithama kuu agithie akiamba hema ciake gituamba kia Gerari. Gerari ni kugo kuthocokire agitora kuo. Nake Isaka agicoka agithikoria ithima icio cia mai o icio cienjetwo matuko maria Ibrahimu Kamau ni ucokire Gerari ni ucokire kuria kiumo giaku kwari guthikoria ithima ritwa riake rirogocwo ni gutia Ngai wa matuine ni tondu ndungata ya Ngai karangu ni tucokire haria uhorori ni tucokire haria uteithio wituri na ni gugoca Ngai wa matuine ni tondu kamuhari kau kangi kararia uhoro wa ithima ciandikitwo nia. Nake Isaka agicoka guthikoria ithima icio cia mai o icio cienjetwo matuko maria Ibrahimu ucio ithe ari muoyo ni gukorwo Ibrahimu arikia gukua Afilisti ne macithikire. Tathikiriria ritwa riake rirogocwo we uturaga ugianaga na Afilisti aria matigire mathika ithima cia maundu mega ni ndoka kumatangathira thiini wa mucii wa Kamau. Ihinda ria Afilisti ni rieheru riu Ngai wa Isaka ni arahukite Ngai wa Ibrahimu ni arahukite ni wakahe Isaka hinya guthikoria ithima ni gugoca Ngai Kamau ni tondu ni wahetwo hinya wa guthikoria ithima iria ciathikitwo. Afilisti ni maconoke muno Afilisti ni maconoke muno ni tondu ihinda ni ikinyu ria Isaka we athuretwo wita Isaka kwanyu ihinda riaku ni ikinyu othio thikorie ithima cia thoguo othio makira nyumba njega othio wake kioro kiega othio racerie mamu wanyu othio rihe thirĩ wa mathoguo ni tondu Ngai wa Isaka ni mukinyu Ngai wa Isaka ni mukinyu Ngai wa Ibrahimu ona gikorwo ni akuete na Wafilisti makiona ni mona kanya ga guthika ithima ni gucanũra muno Wafilisti aria meciragia ni mathikira ithima aria moragire maithe maitũ tene aria matigire twina thina magecia tutikaracia magecia tutikahikania magecia tutikahũra ngari ũmũthĩ nĩ andũ aconoku nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ twacokagirari gũthikoria ithima rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo ũcio tũũraga tene na tene. Nacio ndungata cia Isaka ikienja irima gĩtuamba-inĩ igĩkĩona gĩthima kĩa maĩ megũtherũka. Nacio ndungata cia Isaka wa kĩmotho witũ ikienja irima gĩtuamba-inĩ geithio ũcio ngĩmwĩra we nĩ wa gũndeithia geithio ũcio ngĩmwĩra atĩrĩrĩ we nĩ wa kũndeithia guthikoria ithima guthikoria ithima matini iria ciathikirwo gwitũ rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo nĩ kũrĩ na mũndũ ndĩrenda kwarĩria ona angĩkorwo kwĩna nduma karangu no nginya tũteithanie guthikoria ithima cia Ibrahimu no nginya tũteithanie kũrũgamia kwanyu andũ a Ngai nĩ ngũcokeria rĩtwa rĩa Ngai ngatho nĩ nyumokire kũrũgama na Kamau nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ
gatwo ihinda oria ria muri. Aha. Now alaithia ko garari. Makigia garari na alaithia Isaka. Uthina mbere tuthie hina. Makiuga atiri. Mai maya ni maitu. Nake agitua githima kiu Eseku. Kama uniogianete na andu a Eseku. Niogianete nao ucio ni muthiru. Nĩũndũ nĩmogitanire nake. Ningĩ makĩenja gĩthima kĩngĩ gĩa kerĩ. Rĩu onakĩo magĩgĩkararania. Nĩ hana mathina kũu. Nake agĩgĩtua Sitina. Agĩthama kũu. Agĩthiĩ akĩenja gĩthima kĩngĩ. Nakĩo kĩu matigana gũkararania. Nake agĩgĩtua Rehoboamu. Oh my father. Agĩkiuga atĩrĩ. Ngai wakwa. Nĩ tondũ rĩu. Nĩguo Ngai. Jehova. Nĩguo Jehova. Nĩatuoneire ũikaro mwarie. Nĩngũgocoretwo rĩa Ngai wa matu-inĩ. Nĩ tondũ Kamau nĩ waikĩra ũikaro-inĩ mwarie thĩinĩ wa mũciĩ wa Mamu. Ona ũrĩa wothe kũrĩ nĩ twaingĩra ũikaro-inĩ mwarie. Gũtiramakania nĩ maũndũ marĩkũ marekĩtwo. Gũtiramakania nĩ arĩkũ maragerete kũng'eng'ana na inyuĩ. No rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndoka kũratha na maguta ma Ngai ũrĩa ũhakĩte maguta na akanyamũra. Gũkwĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ waingĩra ũikaro-inĩ mwarie. Na Kamau thutha ũyũ Rehobothu wĩna moko-inĩ. Ĩtĩkĩria rĩu gĩthima gĩaku kĩrangĩra. Nĩ ndamũrathima nĩ ndetĩkia Ngai wakwa nĩ amũrathima. Na gũkũ mũciĩ ũyũ na tĩri wa gũkũ ũnjigue na ũthikĩrĩrie. Gũkũ gũtirĩ maũndũ magatũbuata. Gũkũ gũtirĩ kiugo gĩkagwatũgĩa ũru. Gĩgatũkinyĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩu kwenda kwa Ngai mamu ũka tũhoe tũrĩkie ũhoro ũcio. Ũka mamu. Ũka Kamau na. Amen. Na inyuĩ rũgamai. Agĩkorwo kwĩna Kamau araiga twana twake harĩa tũrĩ. Maitũ. Maitũ nĩ akũrehwo nĩ mũkũrũ mũno. Nĩ agĩũke. Ũrĩa ũkũrehe maitũ nĩ amũrehe na haha. Nĩ akwĩhoete atĩ nĩ akwenda gũka. Ndangĩhota. Wonderful. Amen. Nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩtĩkĩria ndahoya mũrũgame inyuothe tũtĩe mũciari ũyũ na tũtĩe Ngai wa ithima nyingĩ. Ona ngĩkorwo nĩ meciririe nĩ mathika Isaka rĩu nĩ acokete na mũciĩ gũthikũria ithima iria mathikire. Afilisti na wĩra wao ũhoro wao nĩ mũthiru. Rĩu wewe nĩwe Isaka na nĩwe wĩra mwega Kamau. Sister ya Kamau weko twana twaku tũtũ ĩgakamwo ngĩ. Brian. Atini Janet. No aciari nĩ Kamau ndũ. Amen. By the way Kamau Martin yoka. Nĩguo ũrũgamĩrĩre andũ arĩa mateithirie Isaka gũthikũria ithima. Wale vale gaka nĩ karĩa getagwo Martin gaka. Amen. Nikiria. Aya. Besha. Nĩ ũguo. No iganĩra. No iganĩra. Oh. Emma oka. Kuona atĩ rĩu ĩno nĩ mbara. Kana gũkũ mũtumia wa Kamau. Oka Emma. Emma. Nyina andũ. Eko. Kana gũkũ mũtumia. Nikiria mamu nĩ aroria ciũria no tũgũcokia thutha ũyũ tondũ rĩu ithima nĩ ciathikũka rĩ. Tũgũcokia ciũria icio thutha. Amen. Amen. Reke tũkĩhoe Martin. Nĩ twagwĩtĩkia Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega Ngai nĩ kĩrĩkanĩro gĩaku kĩrĩa warĩkanĩire na Ibrahimu ũkamwĩra mbeũ yake nĩ ĩgathegea. Na nĩkĩo Ngai witũ warahũrire Isaka o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩngũtĩĩa rĩĩtwa rĩaku mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno. Rĩu Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ thank you nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ wamerĩra ũndũ ũmwe. Ona angĩkorwo Afilisti nĩ mathikĩte ithima nĩ tondũ wa ithe wa Kamau gũkua. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ mũthamaki wa thamaki. Nĩ twatonya rĩngĩ mũciĩ ũyũ mũthamaki ũrĩ tha. Na rĩu nĩ twoka kũmũteithia ta ndungata ciaku Ngai. Ona ta arata ake mũthamaki ũrĩ tha. Gũthikũria gĩthima gĩaku Roho Mũtheru wa Ngai. Na rĩu nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Nĩ ngũtangathĩra bamĩrĩ ĩno Jehova Ngai. Rĩu gũikara kũndũ kwarie mũthamaki ũrĩ
ciana ciake muthamaki uritha oru ucio ni twahotora ni twasonora mboto ya Filisti ni tondu hinda riao ni rithiru riu Ngai wako macokerie hinya maita meri na gikeno maita meri. Jehova ni ndetikania na kiugo giaku Mwathani ati we ni watumite Jehova Ngai Isakagie ni tondu wa hinda tari Ngai wa muoyo. Uguo noguo Ngai witu tukugatha ritwa riaku ni tondu wa muturira wa Kamau ona ciana ciake muthamaki uritha. Ni thank you ni tondu wina mubango mwega iguru riao. Ni thank you ni tondu kinya wa ema Ngai wa muoyo. Nitahoya Jehova marathime, nitahoya Ngai umaturie wega-ini waku Jehova. Nitahoya urundukana tonye kwao ciugo iria Jehova ciana gwetu ciakumagithia hinya. Ciugo icio ni ndacinina hinya Ngai wakwa na ndaiga kiria urathimite gutire mundu ukiruma. Ni ndetikia Roho Mutheru wa Ngai hari Brian na mwaki Jehova runi ruciaro rurathime Ngai ona mwari wa nyina Jehova Ngai ni twamurathimithia guoko-ini gwaku na ithuĩ tũkire Jehova urotutwara na thayo na twakinya mĩciĩ-inĩ itũ tũrahe ciama ciaku cia ũrĩa Ngai tũwĩkaga na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru ũguo nĩguo twahoya na twarathima. Amen. Ngai amũrathime. Asante sana Pastor Shagalili. Back to you. Thank you so much. Asante sana. Thank you dada turugamete okuo. Nengere mundu gwitwo Kamau arire microphone ino. Nĩnjũĩ gũtingiaga o kaũndũ o kamwe kana twĩrĩ angĩtwĩra na wona arĩkia kwĩra maũndũ macio hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ithuĩ wega wa Mwathani tũkuga na tuga wega wa Mwathani hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩgetha atuonie maitũ witũ atuonie sister na atuonie andũ acio angĩ me hakuhĩ mamũkuhĩrĩirie. Kamau arire ndagĩka 5 nĩwe twetereire. Andũ aya angĩ othe twambe tũrũgame ũguo hema-inĩ kindly ndagĩka 2 kana 3 tuwe Kamau arire space. Asante sana. Mwathani Ngai arogocwo. Aria twĩkuo Mwathani Ngai arogocwo. Niĩ njiunĩte ingiuga nĩ ũrĩa ngenete na ngagegio nĩ wendo wanyu. No o mũndũ no ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya tondũ nĩ hotetwo nĩ wendo wanyu. Atungatĩri arata akwa othe na andũ othe ona arĩa a gũkũ ngamũcokeria ngatho cia mwanya. Na ndinamenya sege kana wauga njĩke introduction na o aya me haha haya. Yes. Aya me haha niĩ njĩtagwo Kamau arire na Kamau arire niwe ũkĩmũinvitĩte gũkũ ũguo nĩ njũĩ nĩ mũnjũĩ. Ũyũ nake nĩ mami witũ na mami witũ niwe tũgũgĩũkĩte kũgũra mũthenya wa ũmũthĩ. Ũyũ nake nĩ my sister etagwo Njeri niwe tũrũmanĩrĩire ũguo ona muona nenehete ũguo nĩ kanini kũngĩra. Tũtũ natuo nĩ twana twakwa gaka getagwo Brian ũyũ etagwo Mwangi nake nyina wao ndakĩrĩ haha. Hau ithuĩ ũhoro ũcio ti mwega. Ngai wa muoyo ndakĩmũrathime. Amen. Niĩ ndirĩ na ũndũ ngiuga mũnene Cege. Yes. No njugire ndĩ mũkenu mũrorathimwo na no hoe rwĩmbo rũmwe. Rwĩmbo rũrĩa rũinĩtwo nĩ Karangwa mũrarũragwo atĩrĩrĩ wĩ ngoro ya kũheana. Twende. Got
Thank you so much. Close your